gogoca Ngai ngorekenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai ndakwambararia aya we no we wiki wagereire Kero rwambere ukinye hau ngonyitwo geni thĩinĩ wa safari ya mugambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmĩti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua haha tũrũgamĩte nĩ Njororoko gũkũ nĩ Njororoko nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ manauga gũkũ nĩkuo Judas yaumĩte magĩikaranga Samido magĩikaranga indo njega mũno cikoragwo cikiuma mwena wa Nyandarua na reke ngwĩre ona Kĩmĩti-rĩ to gũkũ Nyandarua Riu muthenya wa muthe njukite twarĩrĩria uhoro wigie ki ndirenda uingire uikare thi tondu ndiakwa cia ndege ngutware imwe kwa imwe nginya mucie wa kuria South Africa andu ingi ni mandikite muno makanjira Kĩmĩti reke ngwire mburi iria cia kuria South Africa ri tungikienda guthoma tungino twende guciona na maitho nigetha tukorwo tukiuga haya inyamũ ici githe ni ikuraga wega na ni ciekaga wega guku mwena wa Njororoko tukite tugacemania na mundu gwitwo Kahiga ni mutaramu na murimi wa kindu gitagwo mburi ciumite kuria mwena wa South Africa agakorwo athomeire wega na agakorwo ena utaramu uria wagiriire gwakinya ni urithia wa mburi na mburi ici ni kwenda tukorwo tukirora atiriri ni njũ andu aingi turi ng'ondu ni turi mburi ni turi migoma ni turi icio ciothe nitugutaririo ngurani wacio niki no muthenya wa muthi turario horo wigie dopa na mugunda uria tuingirite witagwo Capri Dopa nigucia ndarita wega no bwana Kahiga ne gututariria ni Capri Dopa nikuo tukite nigetha tuhote gukorwo tugitaukwo wega ambiriirie atia thabari yake ya kuga ni passion yako ni kuingira horo wigi urithia wa mburi ici ni tukwenda kumenya ikoretwo ihana atia tutitinda haha cai na karara reke tuingire guku tuone thabari no ya urithia wa mburi ukoragwo hana atia ndukwira umuthi ni hamwe na South Africa muikaranie muigue wega no ni South Africa ya guku Njororoko yumite okuwe gokega ikara kuriku guku ndugeikare hau thi na karamu na karatathi nigetha ukorwo githoma nigetha ukorwo kimenya nawe ukurithia na njira iriku hakire ndungituganira hamwe twaririe ati ngugoca Ngai ngorekenete meciria makwa we me mathe ukathuiri tukarime ndahota kuina turiganirwo ni kurima kam meciria makwa na mo me mathe ati chapara lapap Jambo bwana Kĩmĩti. Oroa bona ni Kahiga. Ni James Kahiga. Asante sana. Ndorore haria wambe utugeithie utukaribishe no twire itura riri ritagwo atia. Karibuni kwenye Capri Dopa. Twi Njororoko, kaunti ya Nyandarua na turithia breeders adopa. Thank you so much. Gukuri umuthi ni weri mwalimu. We ni ugukorwo ugitutwara ikinya gwa ikinya. Nigetha mundu wothe ukwionera dopa ria mbere. Na undu umwe ugukorwo kimagegia ni atiriri ni njui mararigwo atiriri kaingĩ Kĩmĩti ningĩ wakĩingĩra thĩinĩ wa road na dopa tureterera kiharo ruthi na maundu maria mangĩ ũrĩa tũkimenyerete gwĩciria we nĩ weri wĩna ndeto na nguona nĩ wega tu we nĩ ũgũtwĩra tũkwambĩrĩria okay sawa kĩndũ kĩa mbere tũgwĩka wathiĩ mũgũnda kwa mũndũ kũndũ na mifugo no nginya tu sanitize hapo sasa sawa nĩ ũgũtwĩra tu sanitize nĩki itigekio ũndũ tũkũmenya twĩka ũguo nĩki twĩkaga sanitizing ya moko na magũrũ he andũ ũgũtufukia gũtoboka nĩguo control nĩ ĩtagwo biosecurity kuria uma Kĩmĩti uma migunda mingi ni ukinyite kundu kwingi niguo ndukakue mirimo guka mugunda-ini kaiburi cirehagirwo mirimo ni irehagirwo ni kwenda ukemenyerera itamirwo ta foot and mouth anthrax ni gukuo ni iratu ni gukuo ni nguo kugithi mugunda no nginya uko sanitize kwa ni uko ni ukihutia nyamu iyo okwenda moko matheru. Thank you very much. Tuigire haha ni ndiona hena ndeto actually watukorera tugithia mbembe ino ni silage ya bebe iririaga ino ino irathĩirwo ira tuguthi na mbere guthia umuthi no ngirora ikuite bebe gukire geka rucio he irima igekirwo nduku 21 muthenya wa umuthi ni ndirona ni uratinia kindu gigwitwo bebe na mugathondeka silage ta tutaririe hi process ino riu tari uguo muratinia no gutrona bebe cikirengwo ri hihi na umukorwo mukimika gwa kahinda kaigana atia na muko muibangite ihinda rigana atia nigetha muko mwina marima maria muramenya mariri tukaria rina uko wibanga murimi agiro wibanga njiga ugiuka kugura ng'ondu guku gwitu tukwadvisaga ukorwo wibangite na irio cia mwaka first and foremost ni ndwariera whether ni cenjagia burekaga tujega farmers biashara ino ya kureithia ndungirithia na muhuko irio ici cia bebe na kindi kindu reithi kwihandira minimize cost yaku
na production yaku ya bebe. So if I may give you an example, bebe no rona haha ai gukombora mugunda ucio, kuhanda na kugetha na kuitwo nginya haha ai irokire ciringi 2 harĩ kilo. Ndrume ĩrĩa yakwa nene ĩrĩaga kilo 5 muthenya. Koguo yari ciringi cigana 10 per day. No agĩkorwo nĩ kũgũra ngũgũraga kũrehera rori ihũire bebe ito haha ni ciringi 180 18 shillings per kilo. Koguo ndrume ĩrĩa kũrĩaga 10 ni yakinya kilo ciringi 60 per day. So nĩguo njuga irio ciaku wihandire no ko ifagite mwaka mugima. That's good. Haya thĩinĩ wa rĩrĩa indo ici tondũ ndaigua nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ silage na silage ĩkĩrĩ njega mũndũ kwenda kũrĩithia na thara wa kũrenga direct gũthiĩ gũtwarĩra ĩyo nĩ njĩra njega ya kuga nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩithia. Haya harĩ kunengera kĩndũ gĩothe kĩa thakame ng'ombe ng'ondu gũkinengera kĩndũ kĩa green nĩ njuga nĩ thumu ũrathondeka tondu kwanza kindu kiu percentage yake ĩrĩa nene ni mai niguo na waminengera kahinda karĩa gĩyo nĩ uko kĩnda niguo nyamũ ĩkĩferment ni kuguthi yumite une juga atri silage wega wayo ugithondeka silage ndiko icio 21 na nyihagia kiwango kia mai gakwa ina dry matter njega kogo kiminengera ni kindu ramenya ni guteithia na wana na kwi study shi prove it ukinengera kindu green na unengera kindu silage ni ukuona droppings ciego uranengera thara fresh niguo cinyinge alafu uri horo wa hay haya hay juga winayo nije no uhuthire no nutritional value ya hay ndingĩona bebe na ningĩ thĩna ũngĩ mũnene ũkoragwo na hay ni stems hay stems ikuremwo gwĩka atĩa gũchiu now kĩrĩa njuga no kwĩnayo no incorporate ukanengera ng'ondu iria ciĩna mahuĩ mĩeri ĩna the first 4 months ya pregnancy nĩ irie hay the last 6 weeks cinengerwo silage na the reason being ng'ondu ikoragwo na ihu mĩeri 5 ndikuigana rimwe rĩa 47 now mĩeri ĩno ya mbere gũtirĩ kĩndũ ihu rĩkaga rĩrĩ oho the last 6 weeks 80% ya growth ya mwana yokaga the last 6 weeks ya ihu rĩu. Now if you put that in kiria you get andũ mote ku understand mwana wa kilo 4 nekuga the last 6 weeks anehana kilo 3.2 kilos kogo kumunengera hay ng'ondu ndikota kuria kilo iria agio no kurekeria tondu mwana ucio nĩ arahihinya nda ukamunengera kilo ta silage na tukamongerera mutu ta wheat bran. Good ikirira hau wiroreri maundu ni maingi na wikuigwa ndeto ino uria ikoretwo ithiete na uria turathi tugigutaragiria haturarugama no arikia kuigwa tukugwetaga uhoro wigie irio kwamba gwibanga ni uhoro wigie irio tondu kamuirio girite mburi ino uge ni uguthie kumirithia wina irio ciganite cia mwaka mugima ni wega ukorwo wihariirie tuge ati wina kiweni urirekagiriria ici ti cia kiweni ici zimeenda group of schools nikio rero ugota gucirithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire ndenda twambe tuikirie nigetha tugicokereria ri tukorwo twina mburi icio nigetha twambiririe haria breeding kana riria riu we wauga ni wagura mburi iyo nigetha tumenye hihi ni wega kwambiriria na nyina ni wega kwambiriria na ndume na ningi ari othe marakirithia mburi we wina mburi ciaku ri urore hihi kana no uhote gucenjania mburi ciaku na mburi ino nigetha ukorwo ni na kindu kiega kiria kironeka thiini wa thoko ona ira wagithie thoko konekanaga ni mamundu uyu ena mburi ciagiriire ni twaikeria no ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraiha. Etha mutarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa career yaku. Happy holidays from Zetech University. Join our January 2026 intake and be part of a generation inventing tomorrow today. Zetech University, inventing the future together.
Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Matu town mwaragia nĩrĩ twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens ndagĩka ithano tu kuma Matu town na warĩha cash nĩ ngiri magana merĩ ma 80 warĩha na installment nĩ ngiri magana matatũ ma 30 ũraigĩrĩra deposit ya ngiri 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombo-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. We are moving forward with Kenya. This first world will be a reality in our lifetime. And we are moving unhindered. We are not being sidetracked. Hatuwezi kupotea njia wakati mahali tunaenda. President Ruto kwagithia kiene mũng'ethanĩro na arĩa maranyũrũria kĩroto gĩake. Na nĩ mũramenya nginya wa on party leader His Excellency Rigathi Gachagua ngatirwo atĩ nĩ tondũ wa kuga mlima uangaliwe na twaroria regions iria cingĩ nĩ ciarorirwe nũkĩ auga region ya mlima Kenya ĩrorwe nĩ bwerirwe park and go. Koguo thaa ino rĩ nĩkĩ maratwĩkĩrĩra the same similar thing, so they should also park and go. Atongoria kuma Kirinyaga na Embu kuorota Minister Roko nĩ kũhunjia njatũkano kĩrĩma-inĩ. Mĩario ya kũrũgamia mũgomo wa arigitani kwaga kũhanĩka na rĩu ũranjia ũtukũ wa ũmũthĩ. Acio nĩo matũmaga ndĩre mũthenya no ũtukũ tondũ ndoka manjũragia kwani baba alienda na ndege akaenda wapi, mwambie arudi tunammiss. Na family ĩmwe Kariobangi kũria thirikari ĩmacokerie mũndũ wao watwarirwo mbara-inĩ Russia. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Gari icio ciathiaga kũ, gari icio ciathiaga, gari icio ciathiaga mũthenya wa thigũkũ. Rĩu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya. Niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega. No ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega, barabara ici rĩ cikwenda gũthio kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu. Ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ andũ atatũ nĩ andũ atatũ. Ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalem kuma team Mũgambo wa Mũrĩmi. Tũrakwĩra Merry Christmas. Ngari icio ciathiaga kũ, icio ciathiaga rori ciathiaga hena kaba.
very good ndu kwenda undariri ha tuga twaikara ri ni haturi exactly ni wira uri kurathi na mbere riu ha okay haha ni ko breed to breed good okay ugira ha thutha itu hena ndrume yes na nĩtũmũnengerete mĩatĩ mĩatĩ ĩno nĩ maita merĩ kwĩrĩa twĩtaga pure ĩyo nĩ ya gũkuma South Africa ta ndrume ĩyo na ĩrĩa twĩtaga cross twagũrĩte kuma kwa mũgũnda wa mzee Uhuru harĩa Northlands ruha nĩ breeding tũreka tũmũnengerete mĩatĩ 24 now cycle ya ng'ondu kĩmiti ĩkoragwo 17 days koguo nĩ kũreka ndrume ĩyo ĩikana mĩatĩ ĩyo cycle igĩrĩ tuko 34 arafu aume utu waje gutara mieri haya tugucoka haha nigetha riu mamenye breeding riria tuga breeding ni kuga ati ni kunengera mĩatĩ ndrume ni kumenengera mĩatĩ ndrume no ri tukumenengera mĩatĩ ta igana nigetha tutikae kuga ni turame overwork kana ni turame kawira kanini ga kuruta ideally ndugakirie mĩatĩ 30 per 34 days no ndrume ni agio no gusavira mĩatĩ igana rimwe rĩa 20 mwaka na tuka mathabu kamunengera 30 kahuruka mieri ĩrĩ kamunengera 30 kahuruka mieri ĩrĩ meri arahuruka kamunengera kiruta wheat bran kamunengera multivitamin ungimeka uguo ndukorwo kwa overwork haya mwatwira nyamu ino kana mburi ino yumite okuria South Africa mauthi maria wathire ku ukirora atiriri mburi ino ndamikua ni tondu magego kina mauthi mariku we uroraga nigetha ugie atiriri ino ni njaga ya breeding ino ti njaga ya breeding yes now ke fata muno kidi kurora nyamu ino rora mwiri taruta mwate nyendaga mwate muraihu na wina nda nene aya ndrume ni kwenda korwo na githuri kinene na maguru ma mbere makome straight na nyama twitaga testicle sac yayo ikorwo ijeke harugongo na njara mugatagati genetic yaku gatiriri ndrume yo yana ciara ni iteithagiriria guciara mahatha ni iteithagiriria no iciare mburi ciena wathe tuigua ndui ni ciumaga uguo wakora mburi yo ungirora ka history kayo ri ti mburi njega ni mundu manene maundu mau tondu ndamaigua mwena-ini wa ng'ombe wa mburi ni gukorwo ndundu tocio hari ithuĩ tujene kiria ku kia mbere kia mahatha mahatha ni mwena wa mwate ti kiria na heudo andu mekaga henya tugana githungu itagwo flashing uria to flashaga kioro flashing use mweri umwe kamwiro minengerete ndrume ukamiongerera mutu kana ukamiongerera kiruta thara ni irio ramiongerera niguo irekie matumbi kwa kuona successful fertilization alafu gicoka thutha why did I choose dopa now dopa kiria ndimiedeire ni growth rate nyamu ino ni ikuraga narua na ginya farmers iria twendeirie customers gitu ni akuma Samburu Laikipia na Uasin Gishu aria makwa na ng'ondu iria ya mathai makurira thima wa kwira ciana ciakwa ni ciatwika tofauti ni ciaje gukura narua to need wa growth rate alafu kiru kingi ng'ondu ni yendagirwo no irwa ruria rwi in demand thi ngima ruwaro rwi demand to ni thika gukira rwa ng'ombe koguo thondeka indo cia leather ma jacket na ki but growth rate yao ni koragwo ina resistance na mirimo ni resistaga kiria minyo kaingi so it's a very easy animal to take care of ni wagweta uhoro wigi tugucoka gucokio haha breeding kidogo ni ndagia na iyo mburi ya Red Masai ni ndagia na ng'ondu ici citu cia kawaida mburi ici tucemanagia nacio guku andu marithagia ni ndienda guciciarithania ihita tutaririe uguciciarithania ni kuhota gucenjia mburi iyo ikane korwo mburi teno kana ikorwo ijigana ni which generation tukauga riu mburi ino ni yacenjia kuma mburi ya gicenji okay nitwaje na ndrume ya South Africa ntwamenyagira mwati wa Kenya mwana ucio aciarwa 50% pure South African dopa now weda gukinya mwana uyu akinye pure bloodline ukufatara ndrume mugwanja atia so ndrume mugwanja harenya mugwanja ru ni aciarwo ethere ndrume enge inbreeding aciare mwana ungi mwana uyu aciarwa hitherwo ndrume so but currently if I may expound haria turauga Kenya demand ya tene ni nene ya nyama koguo kira tuteithia hari mwati ucio wauga wa mathai ndrume no ni guteithia guciara mwana urithinja gwa takinyitie mieri 6 handu eno ya mathai guciarwo na mwaka na nuthu wa minengere eno ikubreedire mwana ucio wa manage wega 6 months
ni ukorwa githijwo ni ukorwa ikirite nyama na ni ukorwa ikirite niguo haya thiini wa riria tura riu tugikiria gicunjini giki ri thiini wa riria warehe ndume ino ri mieri igana tu miati igukorwo ya mieri igana nigetha ugeri ni uko introduce ndume kuri miati ideally mwati ni ubreedwo kuma mieri 7 na ndume ni kubreedire kuma mieri 8 mieri 8 Julia kiuria gikitaka mundu karitu ri ngondu ni ciciragia I mean polisi ni cici ni ona ata ciri meciria ni ciri like sense of kumenya ni twacenjerio ndurume ni twa kwina mugeni kwina uria tugana hari IQ ni kare ka IQ thini wa ni kiria ni research rejekete the intelligent animals ona hida mundu ararumu kigite ta ngondu they cia kiria tu ni go sense ndurume ngene acenjio then the other thing ya mushishikaga ni formaga friendships ukona nginya cigo kumahe iria irakoma hamwe gakundi kugo tingiguo asha ni wala mutwiraga ngawe muritu ta ngondu ngawe wikurithite ta mburi riu no arikia kumenya ni ciri kathuka kaugi kanini ge thiini wacio na kaugi karia cihuthagira gahota kumenya ni ithaa gia gukoma ni githaa gia kuria na githaa gia gwika kindu gitagwo kuma njaguo ta kariua na haha njani ukuona haria ciutagira kariua na oguo urona mburi ici cireitheirio guku tukwaragia horo wigie breeding na gutigirira ati no hota kuongerera mahiu maku kana riria wauga ati ni ukuhota kuongerera mburi ciaku to kuongerera ni wahota gukorwo wina maundu maria magiri gukorwo magifuatwo riria riothe urambiriria ureithia waku ni njui kurengi maroria mirimu iria ikoragwo ikigomera mburi ici na hihi we ekaga atia hindi iria mirimu yoka na akoragwo ebangite atia ni undu wa gutigirira ni agitira na mirimu no nawe wiriragiria gukorwo ukianjiriria ureithia wa mburi riu uikare thi tondu ha tugicokereria ni wa gicunje kiu kingi no tukorwo tukiaririria uhoro wigie kugura na uthondeki wa mburi ici irio ici ciothe Savi we riu ndutwire tarora oka guku ihenya na ningi arenda guthitathie kuhoria mwaki no uria mahinda marathie na mbere riu niho kwagira na ni njui munene no oka gwitikira rani mucie wakwa ma ni undu wa ndeto ta icio ma reke guthuke ona ta ringi ndikuna to gucoka kundu guku thiini Mangaiti jaba eno ni Merry Christmas nyende tago Joy wa Macharia nyende tago DJ Mark George Msapre nani mwingine wewe na kumata barere ikoragwo tambulikanite wega muno makiria iri ikoragwo namba ngapi show namba 1 show nene muno makiria show ya mugithi wa Inoro TV o muthenya wa Friday thaa 4:30 inya riria turi igua mwago ni wagirira turakwendithĩria Merry Christmas. Polisi thutha wa gukorwo ni ciagia kindu gigwitwo mahu riho turorete riu nigetha tuthie tukone riu aria magikitie kugia mahu na tukimenye kia iria kiagirwo gukorwo ikirorwo tongoria ni kume thutha yes sawa nice riu haria ya pregnant niho kwenda riu tutware riu uria marikia kugia mahu okay ng'ondu ikoragwo na ihu mieri 5 147 days that's true na ukia kibatai kindu kia mbere ni kuririkana immunity ya ng'ondu ikoragwo ithi maita meri ina ihu ne kiongo now cihana we have to be very careful na deworming yacio no geto at least every 2 months ni ira dewormo tondu immunity yayo thi ni ndwa ihu alafu he vaccines cithecagwo kamwire iciarite niguo mwana gaciarwo na immunity but the most important thing tukana ici the last 6 weeks niho 80% ya growth ya mwana yokaga hari on top of the silage ya mararia nitugagirira mutu 200 grams ya wheat bran kana maize germ kana rice bran
urogera carbohydrates to kindu kine huwe kirikwaga more energy na rwe kugera ogwo ni aguteithia ati ngodio de gukua ni munyamo wa pregnant toxemia to ndirahuna ciana ici ikoraga nyina kuma thiini kugerera githana the amount ya githana ngori gukunengera ni uri kuminengera irio the last 6 weeks kamere ciarite na size ya mwana mwana angikorwo ni aracirwe munini no ainire ngodio irio ni mirimu iriku ungiuga muno ni ikoragwo ikigomera burishi na riria mwagea na mirimu kana mwagea na outbreak ya murimu fulani mwikaga atia ni murimu yagirirwo ni gwika atia now mirimu ire iwaga ngodio ici ni bino ikosagwo ni amushitagwo Clostridium okay ni Clostridium ni viruses ikosa mirimu mingi ya ngodio ici no have vaccine yayo itagwo Jovaclost ithecagwo kila miezi 3 now once in a while taru muthi tumana case imwe ya kiria pneumonia iyo ni nyamu ya gwithondekera narua ndikura ikiria but ugi manage vaccine ciaku no manage deworming nyamu ici they are very durable hard animals guria kiuria giki tondu kiuria giki ndirakiurwo ndakigwa kuma kuri wangu wangu ni producer bitu auga atiriri Burisi no cikorwo cigika wega into different altitudes. That is, urakora taru guku ni mwena wa Nyandarua. Guku ni kuona mburi cia maguoya. Mwena wa Timao ni kuri heho. Mwena wa kuria Limuru ni kuri heho. Andu acio ri na uri no marithie hihi ndopa. Ng'ondu ino ni rũa rũrĩa gukwite very thick. Ndicionete ci kundu gwitagwo Minnesota. Ikunikitwo ni barafu. Drasho ni nirishaje gutwara Russia ni irarithio. Nyamu ino ni durable. Gutiri haha turi Nyandarua ni 7,700 feet above sea level. Tuiguru wa Eldoret. Ani ukona ona cioka guti onemwe turi twathesha shindano ya gucenjia riera. Yeah, so they can do every climatic condition. Kuria ciumite kuhana Kitui, Machakos ni kundu kwa kiria kwa very hot summers na very cold winters. Huko ni kundu kwa heho na ni ukuigua ni durable. Fata ni hune na mirore minyo. Grooming. Tatwire horo wigi grooming tondu ici ndona ta cihuritwo rangi ngisa guthambio mwikite atia na nikuraga riri mburi ni yage na rutawo ndutwi ako maguru-ini hooves wakora ni yajiria ni aja gwika muno kuri aria makite na bauri akora hoofu wara ihire nyaku no ruguthece hau no mwikaga atia. Okay, in terms of grooming anya mwishi two things kwejwo maita meri mwaka ng'ondu ndiagio ni gukorwo na manyoya hindi ya riua tondu urugari ucio uturapagwo between gothi na manyoya guo ucio ruko kihema. Now hoof trimming gutinia kiria kila miezi 2 ugatinia kiria tokeo ndwenda hoof iyo nenehe yaje go trap giko waje go dina thina wa hoof stroke kogo grooming no yo gutinia guoya na gutinia mahungu. Yes tondu nwari horo wigie ciana ri hena haria wigaga riu turia turi na tukina icio ingene yake nyumbira tuguthie next one ni maternity kuria ciana ire ndenda tuthie riu hau ha maternity tuthie te uguo tukionaga ciothe tongoria na ni kumethika kamwiroreri tuthie riu kugwa Mr. Kahiga haha riu niho gwenda tutaririe riu animal mothers amwe matukanite na twana twao good guko na kuo wagiru niki difference ya kuiga riu aya mao marora na njira riko. Okay, cameraman wakwa ngenyita miharati na bao niguo ng'ondu iciarite ni tuciheaga dairy meal. Na dairy meal iyo tumikira miharati-ini iria the reason being turenda ciana icio cianjie kuria kuma ndiko 10 guthie na iguru. Yeah, so that's one thing twikite gakorwo ati dairy meal yekirwo hau ciana icio ni ciaria manyina mathie na bena kuria silage sawa. Alafu gero haho guo ciana icio ni cikirirwo tumai na thaburia twenda cikinyire na cumbi ni ndiona twathi tugicenjagia kuri cumbi urakora ni waredi kuri ruta ici ndiona uria wothe ni utawa kimai uguo niki kwina cumbi tofauti wa mburi kwi cumbi specific wa mburi. Cumbi wa ng'ombe ndukanengere ng'ondu ni ndu wa copper. Ng'ombe ni fataire copper ni uraga nyamu ici aya riria ciguku ikuoka kwa ihinda rigana atha nigetha riu muciwi. Yeah, ideally turagucwina mieri iri thutha wa kumini ni ajitie gucuna kuma miharati kuri aria dairy meal riu kumania na hau ni introduce ge kameri igana kwanja kuria silage na twakawina ni nyumba tuguthie mwana ndukamunengere silage atakinyite mieri ina ni ndo ndekire mistake iyo silage ya acid nyingi
na mwana ndahota gwä control acid agå nä nyamå ä tagwo acidosis koguo toima gå kå nä ngå kuonia kå rä a ciwinä two cikå nengerwo pellets cia Lusan. Very good. Murari riu hati undu ungi ndenda tutwikanie nigetha tuthie riu tukone tugaria tunini turia tuhotete kuwino na kumania na hau ni njuri tukuingira horo wigi thoko na aria riu marathie thoko nigetha tumone nigetha we uroria kimiti riu twire riu ni twathoma turenda ithuo na ithuo kwambiriria kurithia riu iyonere iria cirathie thoko na nigetha umenye ni cia mbeca cigana ona yo umenye kana uhote kurithia kiatongorie na ndimu methu riu aya ni aria twarikia kuwini na ndirona mena ngurani ya ngothi ciao urakora aria mena maguoya na aya matiri na maguoya ngurani niki aya turakorete twenja na yangi ni magakorwo makienjwo next week menjo makuhana ũũ alafu haha ĩno nĩ mĩatĩ ya mĩeri 3 na nuthu mĩeri 4 na ici nĩ ndũrũme cia mĩeri 4 na mĩeri 4 na nuthu tu separatete hena iria ciina tangi ya green na hena iria ciina tangi ndune ĩrĩa ya green iciarĩtwo nĩ ndũrũme ya South Africa na mwatĩ wa Kenya ĩno ĩna tangi ndune nĩ ithe na nyina maumĩte South Africa kurani muno ikoragwo ikite rugo gukorwo ni yaciarwo guku ni gukorwo ina hinya muingi kana kugeria ni pure kana riu yukite guku twendagia pure breed kiguo andu oni wira mbeu njiri ngiruta na mundu ahote kwiriha kwina demand ya nyama oni wira easy kwanjia ni ndo capital na dradi kwa space nyingi ya future ya nyama Kenya ni small ruminants bori na ngodu tondu migode rethi kinyihaga ngombe iguthie githiraga kogo ndo nikiru beo ni in fact nijika training every Saturday na most of the aramaroka irathi ci ni beo jether very young people mundu ni ekota ukorwa kio na bia na ihenya ugitra ni tugeni agura ndrume guku na ni aje kuenera kutera wanyama itwamurutira mĩatĩ muruti ngodu irashira na mĩeri 5 haya mĩeri 5 ingĩthira kindu kiu girathie thoko thoko kogo within 1 year ni aje guthondeka mbeca ciake ni undu wa mundu ungienda guka kugura mundu ungienda guka guthoma na mundu ungienda eni uteithio wothe uria mangienda kuhitukira githomo giki kia burici hihi no nyende uthore haria utuhe njira uria tungiota gukunyita no na nginya kuria uko wikire thiini wa socials kana thiini wa website anywhere uria tungiota kunyitanira nao okay hari mtandao ugithie Facebook ile twaita Capri Dopa na kutuhulira thimu ni 0700243027 ajitagwa James Kahiga asante sana bwana James Kahiga James Kahiga ni iria riu nguthi gwetha kakamwe karia kega karia nguthi kurithia nigetha riu nani thie nduike murithia wa Dopa kuba guku kwa James Kahiga ndetonje gatwarikia kwamukira okay thank you muno thank you ni guka ni wega muno ati githomo kega twambiriirie kuma rira twambiriirie twaingira muci uyu na ni warikia kuona we gwiciragia ni irathi ndakurehe riu no warikia kumaka to ni kirathi kiama warikia guthomithio kuma A to Z uhoro wigie kurithia mburi ya Dopa riu we no wigwatirie angikorwo ndukuhota kurithia mburi ino na njira iria yagirire nawe ni ukuhota kwaraniria na mwalimu na akiahota guguteithia ithuothe tumire imwe tugaga yaruta imwe irima ithuothe ni kumira tumagira irima nigetha tugathie twokanite na kana wakia kando ya mundu umwe ni kuona tuona haraihu na nikio tuithamwambo wa murimi tutigagirira ni twahota gwetha aria mekota gututhomithia tugie na ugi uria wagirire nie njetago kimiti wa gitau tafarira ni iria hotani mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Njororoko ni ngatho muno ni gutunyita ugeni ona gututhomithia na gutigirira ni twauma na ugi uria wagirire tuganire hamwe twaririe riu reke ngwire riu haha ndiri undu ungi riu haha ni riu mundu aingirira kuguku tu ya kengeria kamwe kagima riu ari othe marerorera mumenye riu muri uka gwakwa riu guka kurora yako na kage na katie na gudino akaromba kagaji akadathi kureithia haria balcony so riu muka ga balcony yako kwa